Barabara ciothe gũkũ bũrũri-inĩ cikwerekeirie mũingĩ na atongoria thĩinĩ wa kaunti ya Mombasa kĩharo-inĩ kĩa Mama Ngina Drive thĩinĩ wa mũcemanio wa gatatũ wa kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI. Mũingĩrĩre na mũinire ũyũ nĩguo atongoria mekũingĩraga naguo kĩharo-inĩ gĩkĩ arĩ wĩira wa kuonania ũcamba wao no nyiti mbaru wao wa riboti ĩno ya BBI. Ũmũthĩ kĩũria gĩa kana thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa mĩhang'o yothe ya kũmũrĩka riboti ĩno na kũnganio kwa mawoni ma mũingĩ ya Kenya nĩ magakorwo makĩrika thĩinĩ wa referendum igĩcenjia na gũtuĩka mĩhang'o ĩno ĩgatabanio rĩ. The referendum is inevitable, lazima ifanyike to implement these matters. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Kama utaenda federal system ni lazima kuwe na referendum, kura ya maoni. It is important kwa nchi ambayo inajitawala kwa kupelekea wananchi na iwe ni kura free and fair. Mimi nafurahi kwamba kina Chebukati sasa wao wataenda nyumbani. Tuwapigie makofi ya kusema kwa heri Chebukati. Haha nginya atongoria arĩa makoretwo makĩregana na gũtabanio kwa referendum na kwendekithia mendekithia ma BBI makinyanĩrio kũgerera bunge makĩoneka gũcenjia mũrũgamo wao gũkũ mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya Senate akiuga mĩhang'o ĩno no mũhaka ĩtabanio mbere ya mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Yale tumependekeza watu wa pwani, ikiwa pamoja na kuwa na prime minister na deputy prime minister, lazima Kenya iende referendum. Mimi naomba tuwache mambo ya 2022, ndani ya mwezi 7 tuwe na referendum by end of July. Wangapi wamekubali referendum? Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga agĩtĩtĩrithia bata wa mĩcemanio ta ĩno gũkũ akiuga Kenya metĩkĩre kũnyita mbaru mendekithia maya kuona nĩ megũteithĩka na njĩra nene. I want to let Kenyans know that the BBI train has left the station. But for us to reach our destination, we must be iron like a lion in Zion. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ areganire na mũhu atĩ nĩ ethanĩte na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩguo maunanĩre njũng'wa mbere ya mageithanĩtie na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkũ akiuga ũyũ nĩ mũhu ũtarĩ na mũthingi o wothe. Juzi nimesikia mtu mwingine anasema ati yeye ndiye ati mimi nilitafuta yeye. Natafuta wewe kama nani wewe? Wewe huko candidate? Candidate walikuwa wangapi? Nani na nani? Na nani? Kama mimi ningekuwa natafuta mtu, mimi ningetafuta Uhuru peke yake. Na watongoria arĩa megwĩkinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makiuga nĩ mekũnyita riboti ĩno ya BBI mbaru igana kwa igana.